Kuringana na Ministry ya Ugima wa Mwiri, bururi wa Kenya uri na arwaru a higo matanyihiire milioni 5. Tucerete itũra-inĩ rĩa Mĩricũtetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ gucemania na Stephen Mwangi Maina, kĩhinganda kĩa bamĩrĩ ya ciana 11 ũrĩa waheirwo riboti 2 cia kũmũhahũra mĩaka 2 mĩhĩtũku. Wa mbere atĩ aciarirwo na higo ĩmwe, na wa kerĩ higo yake ya mũmwe nĩ yarwarire ũndũ ĩtangĩhona. Nĩ ageririo gwetherwo ĩngĩ biũ na ĩkĩaga, gũgĩtuĩka njiarĩtwo na ĩmwe to hatiarĩ science cia gũthĩnjwo na ndikenda koma thibitarĩ rĩngĩ. Rĩu koguo higo ĩyo ĩmwe nĩ yathũkĩte, nĩ ndambĩte kwerega ngĩcoka ngĩĩtĩkĩra. Gathabarĩ kau gatiarĩ kahũthũ tondũ ndoire ihinda we o ta mwaka mũgima ingĩgetĩkĩra ũndũ ũcio, na nĩ tũkoragwo na kansela kũrĩa ũguo thibitarĩ nĩ ũndũ wa andũ aya mara introduce dialysis, na hau niho twarangagia na ndagĩtarĩ makanjĩra ũyũ ti mũico waku. Esther Nderitu na mũtungati wa arwaru rũhonge-inĩ rwa arwaru a higo thibitarĩ-inĩ nene ya Nyĩrĩ, na nĩ atwaranĩte na Mwangi thabarĩ-inĩ yake ya gwetha ũrigiti. Higo ĩmwe na waciarwo nayo rĩ, mũndũ nĩ akoragwo higo ĩyo ĩkũrutaga wĩra o ta ũrĩa ũngĩkorwo na higo igĩrĩ. Tondũ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arwarĩte higo rĩ, mũndũ wĩtagwo ndona nĩ amũheaga higo yake ĩmwe agatigwo na ĩmwe, na atigwo na ĩmwe rĩ ithiaga na mbere kũruta o wĩra o kawaida. Ino insufficiency nĩ kuga nĩ thiru. Mwangi arauga ambĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ arĩ o secondary, no tondũ arĩ o kamwana kanini akĩhũthĩrĩria imwe cia ndariri iria arĩ nacio ta kũnogerera, na igeria rĩake rĩa kuoywo rũhonge-inĩ rwa mbirarũ nĩrĩo rĩambũranirie thĩna wake makĩria. Rĩrĩa twathire gũthimwo nĩ mathimire makĩona pressure ĩ igũrũ, na mathimire o maita matatũ magĩciria rĩngĩ no ngarĩ makamakĩte, magĩthima mathugumo na makĩona nĩ mahĩtũkĩtie proteins, koguo makĩnjĩra thiage check-ups makĩaga kũnirikuruti. No ndietĩkire ũndũ ũcio wĩ serious tondũ ndĩ primary ndathimagwo pressure kaingĩ na konekana ĩ njega, na notion ya andũ aingĩ ona niĩ ndĩ oho pressure ndwarĩ ũndũ mũhũthũ, ti ũndũ mũhũthũ wa kwĩrwo na wikare ũguo. So ngĩteanĩria ũtarani wao. 80% of the patients a higo nĩ arume. Ta rĩu gũkũ gwitũ nĩ aingĩ mũno, percentage high, nĩ tondũ nĩ arume ona maigua ruo nĩ macayaga off gũthiĩ kuga atĩ rĩngĩ nĩ mũrwaru, angĩkorwo nĩ mũrwaru mwena njĩra-inĩ ya mathugumo nona akaigua arĩ shy gũthiĩ. Mũrimũ wake wamenyekire arĩ University ya Murang'a kũrĩa ekaga kothi ya ũrutani, na ũritũ ũrĩa warĩ mbere yake ũgĩtũma ambe arũgamie gĩthomo. Ndingĩrĩ mwaka wa gatatũ semester ya kerĩ, koguo ndabatiĩ gũkorwo ngĩrĩkia next year but one. Mũkiha wa ureta nĩ wa constricted, nĩ wacekehete, koguo mathugumo marutwo nĩ higo nĩ mamba kũflowaga higo-inĩ magacoka higo-inĩ. Akaga gũthuguma wega, mathugumo mau macokaga na thutha. Mwana macoka na thutha rĩ mathiaga makahinga makablock marĩa mangĩ mathondekirwo nĩ higo maume, no na rĩu higo ĩgakorwo ĩrĩ overburdened. Kũigua ũru gwakwa nĩ confusion icio na kũrigana na kũnogerera na gũkora concentration ndiahotaga gũconcentrate makĩria ya ndagĩka 30. Rĩu ona ndatua rĩngĩ nĩ kũruta wĩra, andũ nĩ marigagwo mũno kaĩ nĩ togũta ndarĩ naguo, no nĩ kũnogerera kũu na nĩ ndakorwo na ihinda inene mũno. Ũngĩthiĩ tene thibitarĩ rĩ nĩ ũgũcorrectwo, ũgakorwo rĩngĩ urethra nĩ koragwo ĩrĩ stricture, mathugumo makaga gũthiĩ kuma wega, koguo ũngĩthiĩ mbere thibitarĩ rĩ no ũhote gũcorrectwo. Thakame yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ waku no mũhaka ĩgerere higo-inĩ nĩguo ĩcungwo gĩko kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wake wa thakame. Mũrimũ wa higo rĩ ndũrĩ mĩaka, nĩ tondũ nĩ ũnyitaga nginya kana kanini nginya gaciarwo, na no ũnyitwo mũndũ nginya young adult nginya mũndũ akũra.
Rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa maita manini marĩa Mwangi ahotaga kũrĩanĩra na bamĩrĩ yake, na ona makĩria kũrĩa kĩrĩa andũ angĩ a bamĩrĩ yake mararĩa, tondũ mũrimũ wa higo nĩwagarũrire maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ wake. Indo imwe ndũkũrĩa na iria mostly available, to rĩrĩa werwo ndũkũrĩa ngwacĩ, ndũkũrĩa ndũma, na nocio tũkĩrĩmaga gũkũ. Rĩu no nginya ũkorwo wĩna diet special. Diet yakwa ĩna starch, akina kĩrĩa, mbembe no ũrĩe, mũtu yani, no ũrĩe mũcere, no ũrĩe ngano, mũtu wa white, no ũrĩe meloni, kĩndũ gĩtarĩ na potassium nyingĩ. Hatarĩ ũndũ ta nganja, thithi ciao nĩ ironania mũrigo ũrĩa ũrĩ ciande-inĩ ciao, tondũ Mwangi athiaga gũthambio thakame maita merĩ kiumia, na akĩambĩrĩria ti ũndũ warĩ mũhũthũ. Actually ndirikana dialysis ya mbere nĩ twahĩtanirie mũno na ndagĩtarĩ, ngĩkĩrwo catheter temporary, tondũ ndamwĩraga rĩu nginya harĩa nginyĩte angĩkorwo higo nĩ thũku rĩ, na rĩngĩ ndonangaga we na ũrĩa twaiguaga dialysis, ndiarĩ na history njega ya kũmenya ũhoro wa dialysis, no ndoĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩũru mũno, wĩkĩragwo pipe mwĩrĩ. Kũhona gwaku kwa mbere nĩ gwĩtĩkĩra, wetĩkĩra mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere, no onokorwo ndũrĩkĩhotaga gwĩka maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa rĩngĩ mathĩna ma catheter, fistula ũguo, mũtũrĩre nĩ ũgũkũhũthahũthĩra meciria-inĩ. Gũthambio thakame nĩ ũmwe wa ũrigiti ũrĩa arwaru a higo maheagwo, mũtaratara ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũrũmanĩrĩria mũtũrĩre-inĩ wake wothe, no kũrĩ Mwangi, mandagĩtarĩ nĩ mamũhete rũtha rwa kũheo higo ĩngĩ nĩ mũndũ ũngĩ. Njĩkĩtwo test cia CT urogram cia kũrora functioning ya higo na ũrĩa ĩrabuta thakame, na ĩgĩcategorizwo nĩ renal insufficiency, yani nĩ thiru, tondũ ya filtaga less than 15%. Ikinya rĩu rĩngĩ tũrenda nĩ rĩa transplant, tondũ nĩ rĩkũhũthahũthĩria nĩ ũndũ wa maũndũ ma dialysis maita merĩ harĩ wiki, na nĩ ũndũ wa mĩrĩre, makĩigua mĩrĩre ti mĩega mũno. In fact ona nĩ kwendaga nginya supplementation, wakaheo supplements nĩgetha ũgacokia hinya mwĩrĩ, so tweherere mathĩna mau, ngorwo ndĩ free na ngahota kũ-attend lectures gũtarĩ na ũndũ ũranipinga na hanini. Ndĩna andũ mangĩhe higo, na nĩo sister ciakwa na brother, na nĩmetĩkĩrĩte o ũguo freely. Ũikaraga kawaida as far as nĩ ũmenyereire higo ĩyo yaku ĩtagwo graft, as far as nĩ ũmenyereire higo ĩyo rĩ, ũikaraga o normal ta mũndũ ũrĩa ũngĩ. Okorwo nĩ ũkarĩa wega, ũkamenyerera higo ĩyo na ndawa ciaku, maũndũ marĩa ũraiguaga ndũgiragio, diet ũkũrĩa o kawaida, tondũ andũ aya mekagwo dialysis rĩ, kwĩ diet magiragio makarĩa diet ĩngĩ ĩtagwo renal diet. Arwaru aingĩ a higo macagũraga gũthambio thakame mũtũrĩre wao wothe nĩ ũndũ wa thogora wa igũrũ wa ũrigiti ũyũ, na ona Mwangi na bamĩrĩ yake haha nĩho marauga harĩ na nditi gũcokanĩrĩria ciringi mirioni 1.2 nĩguo athĩnjĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Niĩ ndĩhokete andũ a wendi mwega arĩa mangĩũka mandeithĩrĩrie nduĩke wa kuona mbeca ici, tondũ nĩcio itũgirĩrĩirie, na nĩwakĩigua donors marĩ ho, nĩgetha nduĩke wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩu gĩakwa, na nĩnjũĩ na ndĩna ma nĩgĩgũkinyanĩra nĩ ũndũ wa Ngai. Niĩ no njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau anginyĩtie na bado gũkorwo ndĩna donors, andũ merutĩire bamĩrĩ kũhe higo, tiga rĩu nĩ thĩna ũcio wa kĩmũhuko wĩho, tondũ nĩtũkoragwo na ndĩgũthiĩ thibitarĩ nĩtũkoragwo na arwaru twarangagia nao no twetereire dialysis, makoragwo na wendi mũnene mũno wa gwĩkwo transplant, no wendi ũcio ndũkinyanagĩra nĩ ũndũ wa mbeca, na nĩmagaga rĩngĩ nginya donors amwe, rĩu o makona rĩu no mathire na mbere na dialysis mũtũrĩre wao wothe. Nona dialysis arwaru aitũ monaga nĩ option nĩ tondũ nĩ ĩrakabwo nĩ NHIF, tondũ ĩno plantation rĩ
ndikabago ndawa cia kumenyerera higo iyo citirakabwo ni NHIF koguo nona nani itumagira mbeca nyingi riu murwaru akona atiriri ndangihota kuhotana na maundu maria ma kugura ndawa cia kumenyerera higo yake na tondu dialysis ni irakabwo ni NHIF ni ta free as far as ni urariha NHIF makaopti gukaga ki no ni tumeraga if okorwo wina mbeca ri ni wega gukorwo ugikirwo higo ingi tondu ikaraga ta mundu nomo. Mwangi arauga angikirwo higo ingi na muturire wake ucokererie ta mutugo no akenerere gucokereria maundu maria ekaga kuona no mwanake munini uri na cioneki nene. Ni njikaga twira tunini ngona tuburi haho gaburi ni ndiugagira na ningeragia gwika to exercise tunini no kodi kuhota ni ndekagira twira twakwa ningukora ngicimba ngitwira wega maundu ta tuu ndekagira no riu ndingihota ni ndu wa thakame guthie thi ni njigua ngithiurukirwo muno. Haya na githomo ndagitiganie nakio no ndendete muno ndendete guthoma na ndikiri cukuru enemo ndithia riu gugicera na arata muno tondu ni uguthie na kuu wigwe riu ndwina hinya riu nona ni ukukorwo uri murigo hario muno. Thengia wa thogora uria ukaga na thabari cia guthie thibitari arwaru a higo marauga macini cia guthambia higo rimwe ti cia kwihokeka na ucio ni ugwati kurio. Rimwe ona ni uguthie dialysis o kawaida matekwirigireire ndagitari macini igathie na ika break na turia nginya irendekana tutingionekana kwa ihinda riu ai mwene kubiri nginya rimwe riu amwe magekwo acio angi magathio makarugio thiko na hari muturiro wa patient iyo kana mundu ucio ni threatening muno tondu thiko ya mwisho ndiko iri njega ona kuimba ni ukoragwo imbite ona nginya guthie no ukorwo na thina muno ni kuhuma to mai ringi ni maingirire githuri ni thiko ya mwisho nona tariwo guo mundu ekirwo higo ni abataraga mbeca riu no twire for example thirikari ri irore uria andu a higo dawa icio cia transplant magicikaba makarihagirwo ni NHIF at least hindi yo ri no andu ingi muno no maopti gwikirwo ki higo alafu riu nao andu aria matari arwaru ri magathiaga kaingi kurorwo higo ciao itagwo screening na mundu igwa ari murwaru agathiaga thibitari na ni free tondu mundu ena NHIF maundu mabataro macio ni services ni free na andu aria riu mangigwa na ti arwaru ni matiga kumakia patients tondu ndanakorwo handu ngeigwa mundu akiuga wi kurwara higo we ona mieri 3 ndunginina na ni mahitia mau tondu andu ni maikaraga na no uture na kihonia kia mbere na no wambe witikire we mwenyewe maundu mau mangiri ni marirehaga. Riri thi yothe irakungwira muthenya wa kumenyerera higo arwaru guku bururi-ini maroria thirikari ciagirithie motungata ma kurigita higo na makiria matũra-ini niguo arwaru ta Mwangi mahuthirwo ni murigo wa guthie gwetha motungata maya kuraihu. Ngiribotera Inooro TV nditũra-ini ria Mirisho Teto kaunti-ini ya Nyeri, njitagwo Gathoni Wanjihia.